Good, mohoro ma thaa ithatu. Airetu 26 aria ni raia a bururi turigainie wa Ethiopia ni maikitio ngono itura-ini ria Muthigiriri mwena wa Kiharu kaunti-ini ya Murang'a thutha wa kuhithukirwo mahingiritwo nyumba-ini imwe. Na ta uria Victor Kinuthia aratariria, arume eri mwene nyumba ino na muruti wake wa wira onao ni maikitio ngono guku uthuthuria wa uria marakinyire bururi-ini na kuria mararoraga ugithiaga na mbere. Mathaini ma thaa ithano cia utuku niguo mbuto ya maabitha borithi mahithukiire mucii uyu no rio itura-ini ria Muthigiriri wa Diabiri gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu thutha wa gukunyirwo ni muingi. Ukienda mahali wanalala pale, kifaa cha kulalia ni kimoja, mattress ni moja, wasichana 26. Pia ukiangalia mahali pa kujisaidia pale ni harufu ambayo haifai. Kuna mambo mengi ambayo hayakai vizuri. Guku mahofaniria iretu 26 akuma bururi turigainie wa Ethiopia. Kuringana na kamanda wa borithi Murang'a Kaiga Matthew, airetu aya ni agatagati ka miaka 20 na 26 na maingirire bururi-ini mugaru na watho mahitukiire kaunti-ini ya Moyale iria iri muhaka-ini wa Kenya na Ethiopia. Wao wametoka nchi ya Ethiopia kupitia kwa mpaka wetu wa kule Moyale, na tumeweza kujua kwamba walianza kusafiri ama walivuka mpaka tarehe 14 mwezi wa 7 mpaka tarehe 2 mwezi wa 9. Thutha wa guikio ngono na gwikirwo ngari-ini cia borithi maroretio ceceni-ini ya borithi ya Murang'a kuria maraire marambiriirie kuringithia nyimbo hihi cia kwihe hinya na kwiyumiriria. Arumeri haria ni mwene nyumba na muruti wake wa wira nao ni maraikirio ngono. Wale ambao wamehusika kwa jambo hili, kama hawana nia nzuri, tutahakikisha kwamba wameshtakiwa na wamepelekwa kotini na kuweza kuamuliwa kule kotini. Jirifotera Inooro TV kuma Muthigiriri Kiharu kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Na mundurume umwe ni oragitwo na njira ya kuhurwo rithathi ni maabitha a borithi ari gwake mucii itura-ini ria Huho-ini Tetu kaunti ya Nyeri igere-ini ria borithi kumuikia ngono. Kuringana na kamanda wa borithi kaunti-ini ya Nyeri Benjamin Rotich, borithi meguthiete kumunyita thutha wake kuruta mikana ya kwenda kugera ngero abitha wa borithi na mundu ungi umwe. Martin Munene ni aratariria. Mucini uyu wa George Kariuki itura-ini ria Huho-ini Tetu kaunti-ini ya Nyeri nikuo giko giki kihanikite riria borithi maguthiete guikia ngono mundurume ucio no gugatuika ni atharikire maabitha acio na banga. Origin of the suspect's home, the suspect came out vandalizing a sharp banga. Kamanda wa kaunti ya Kaugate thutha wa tharikiro iyo borithi ni marothukirie rithathi na kuraga mundurume ucio wa ukuru wa miaka 38. In the process, the officers used 2 live bullets to scare the suspect, but it did not surrender. Instead, he advanced towards the officers, which the officers shot him fatally. No ithe wa George Kariuki akauga ni maraiguanire kunina ngucanio gatagati ka mundurume ucio na abitha wa borithi marari na ngucanio nake na gutiuma na kihoto kia murio kuragwo. Jani de mori charwa mungai mulugoche wako agane adisha na bangai na rero ndenda guthi kuria uciesi urira uciesi ajirira tuka kumunyita turagetiga noguo na mararia nanyi na mwanake ni moya-ine arero nanyi na mwanake ningo katwarie riu umothe kiroko. Riu andu a mucii uyu makahoya kihoto kia umwe wao gukinyirwo. Thirikari ithingate kihoto kia mutu ucio ni undu wa kuragwo handu ha kunyitwo
agoka kuragirwo o guku mucii gutuika ati uri na bangari hadi how ti hoka ha go justify ati tuke ni ukura mundu no ginya ende ciothe thigari igika ati hako hari na evidence ya kuigana ya gwika ati riu evidence yo mwanake kuragwo ri iria. Where's the evidence for killing this boy? Mwiri wa George Kariuki riu uri mosharaine wa thibitari ya Nyeri Rifaro handu-ini ha Inooro TV de county-ini ya Nyeri. Jitagwo Martin Munene. Na riboti ya Martin Munene niyo yatiria mohoro maito ithaini riri ria kimuri na ndona Derito ihora kinyira gatene nigetha akorwo agitwarithia na mbere na ni ndarikia riu ngiumire ngai atukinyiria guku no rucini twina Njoroge wa Githinji. Brother Derito ihora kwana te kama wakang'ethe Kamau ni muhoreru ndari na urue ndakirokire o gatene na ithuĩ tiagĩũka tũgĩkwehereria mũgogo nĩguo ni itwarithie thi na mbere kengethe rĩrĩ gatubia nĩ ũndũ mwega no kĩgana ihinda rĩega nĩ kahinda itũ ga kĩmũrĩ na tũgakĩambĩrĩria na kiugo kĩa Mwathani na tondũ ndĩraiguire Kamau agĩthĩna ciugo iria president yaririe kũrĩa cioimire ndĩroigire ndĩmũteithie ciugo kia Ezra mũgwanja kamwari ka 26 Ezra mũgwanja kamwari ka 26 ĩroiga atĩrĩrĩ Kamau akang'ethe na rĩrĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgakararia watho wa Ngai waku ona kana watho wa mũthamaki ũcio agĩrĩire nĩ kũherithio na ihenya ũcio akoragwo kana athamio indo ciake ciothe igatahwo na ohwo njera. Ndaiga atĩrĩrĩ Ezra mũgwanja kamwari ka 26 na rĩrĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgakararia watho wa Ngai waku ona kana watho wa mũthamaki ũcio agĩrĩirwo nĩ kũherithio na ihenya ũcio akoragwo kana athamio indo ciake itahwo kana ohwo njera. Nĩ kiugo kĩa Mwathani Ezra mũgwanja kamwari ka 26. Ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wĩgiĩ gĩthomo kĩa igũrũ university education na mũno ngũrora cia mũingĩ. Ũkora twĩka ĩkorwo natwara mwana waku thĩinĩ wa private wĩna ũhoti koguo tũkwaria ũhoro wĩgiĩ university cia mũingĩ na ngwambĩrĩria na Professor Karanja wa Kabare. Karibu sana. Thank you muno. Ũrĩa mũndũ ndio kuwega na ndiye cokia ngatho no kĩnjĩto rĩngĩ to discuss twarĩrĩrie maya megiĩ gĩthomo kĩa university kana tertiary level education ũhoro wa TVET. TVET nĩ gũkĩaria mũno wa university no tũtigũtigana nja ona ndereti imwe cia iria tũkwaria no tũkũhutia especially tũkĩrora kũingĩra university na kũpasu gĩthomo kĩu gĩa level ĩyo ya kerĩ nĩ maũndũ marĩkũ rĩngĩ mũthomi kana ona mũciari agĩrĩirwo nĩ kũmenya especially no mũraugire tiga kwa mbũthĩ marathomithia diploma na Mombatha ici ingĩ ciothe university itirathomithia diploma itirathomithia certificate na itirathomithia degree nigetha nacio iria ihetwo marũa ma gũthomithia certificate na diploma rĩu igacĩrithie wĩra ũcio. Na ningĩ tũkũrora rĩrĩa mwana ũngĩkorwo mwana ndanahota gũthiĩ thĩinĩ wa university hihi athiĩ tertiary institution abatie gũthiĩ ihana atĩa nĩ gũkorwo kwĩna credit ikeherio akĩenda gũthiĩ na mbere na degree ũgathiĩ atĩa. Karibu sana. Mũraingĩririe ciana? Nĩtwaingĩririe na njoe kamwe congratulate ciana icio iramanĩnjire gũkĩingĩra university na kũria ciari wĩra wao ndũnathira tondũ nĩ maingĩra akĩreo bithi nĩ maingĩra no bithi twauga gatagatĩ-inĩ kaitũ na inyuĩ no bithi twetereire na mũtuĩka nĩ 7% tũtirakeria hau rĩu twĩ haha kũrũnga hau nĩ to bithi peke yake
hena uigiriki munene muno wa muciari tondu investment yo ajanirie nayo kuma primary school agioka secondary riu makiorientwo gwitu kuma Monday anga makwambagiririo mothe ni maripotaga kuma Monday na ni magioka na stakabadhi ciao no abici yakwa haria moyagirwo tondu ita ngoroba inya iguru ri ndatinda ngeigua magitwo maritwa we ni watiga kibandi we ni wate certificate ciaku we ni wate kina riu gakimenya riu ni manjia kunyitana na live outside high school tondu kire akihuria kibandi ni kiguire ndamenyerete ndeto ni ainge muno ni hakuhi ngiri igiri betho maradimitie ciana cigana close to Jomo Kenyatta radimitie close to 6,007 and something muthenya wa Monday riu andu acio magigiuka ri na nie ngamiona ona ndeigua magitirwo after 30 minutes mundu agitirwo indo ni atigire tuko twandikite andu aku make sure kanyamu gakiura ni koyo na gakanirirwo na PA address ni hindi maranyita riu ukaimagine mundu ucio angirekererio wi system ino ya university ate kunyitwo guoko wega ri na ndoiga kunyita guoko ni tiko vadu ta muciari te huragire mwana muthenya ukimuria kana ni arite no ni kumu support ire ndeka nigetha ahote go transit ahote kuingira ikinya riu ringi na tuike mundu resourceful na kirikie mathomo make successfully na mundu othe wetitwo Jomo Kenyatta ni nginyagia ri university riuga riu tutikuoya andu angi kana twahinga admission no tondu gutiri mundu tari na marua ma ku report they no portal a download ne ko download yo kenamo riu agikinya ndeno ya admission ne process ito ni ko admitwo ucoke ugo ni uraheo hostel heo kana nyitithanio na ene hostel aria mari njato ni ndakwirire last time tuko na space nini muno within the university kuma hau ni orientwo na university remember no kwenda gaterere tatwire hari mundu uratutwo mwana Jomo Kenyatta University niri agikirwo riu ndungiadmit within the next 4 weeks kwena deadline deadline no andikagirwo marua waga kuri ndungiandikirwo marua ni uke kana magepoto ine no ngekiaga gwika atiri kahinda kau ka elapse ri mundu ni ukona phase ingi ya onerari ho ya inter university transfer no ngekeni na wiki nyana ndo na report ri ndukuri andu na magicaragiria ciana university yo na rigi outside the country okay riu ni twasiumaga ni wa forfeit that position. Thank you Daktari Margaret Mbuthe, karibu sana. Asante sana. Geithia andu. Thank you Ndiritu na nĩ ũndũ wa kũnjita rĩngĩ na management ya Royal Media. Twarĩrĩrie ũhoro wa ciana na mũno no nyende twarie ũguo hau Professor arauga aciari nĩ marakinya handũ Ndiritu arehe mwana university ageciria mwana ũcio nĩ mũgima makamutiganiria kuu tanyo mwadimĩtire okiumia kĩrĩa kĩngĩ rĩu ona meirathi as we are talking orientation nĩ yathirire Friday na VC's address akimarĩria VC wanyu aretwata twina kurari na changes ũrĩa ũrarĩ ho term yake nĩ irathirire Professor Adur rĩu kwĩna VC mwerũ ũroka ũretwo Professor Mutua na gwĩciria nĩ tũkwĩrwo rĩrĩa akũ-report no nĩ akũ-report maybe before the end of this week. Rĩu marĩirwo nĩ Professor Oduor marĩirio nĩ the acting VC ũrĩa wĩ kuo na nĩ manjĩrĩirie irathi manjĩrĩirie Monday. You know university ndĩrĩ atĩ gweterera tondũ tukĩrĩ na schedule. Rĩu kuma mũthenya wa maingĩrire nĩ moĩ makagraduate nĩ moĩ makagraduate mwaka wa mbere ũrathirĩra ha ũrĩa ũreka diploma nĩ oĩ akagraduate ũrĩa ũreka 3 years nĩ
nĩo yaka graduate wa 4 years wa 5 years na arĩa mareka 6 years engineering courses imwe gũtirĩ mũndũ toĩ noguo nĩguo twahimizire Monday hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na orientation ya aciari kũmonia na maikare makĩmenyaga atĩ mwana ũyũ warehe ũmũthĩ anjia orientation ũmũthĩ ena completion date tondũ gũtirĩ degree program itarĩ na completion date mwana angĩrũmĩrĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra. Njoke njuge tũtiarĩkirie orientation atĩ igĩthirĩra hau ta TUK. Tarĩu ona rũciũ nĩ tũrathiĩ gũcemania na students arĩa me department ya architecture. TUK tũra decide Dean of Students Office tũkũmarũmĩrĩra department level mweri ũyũ na mweri ũyũ ũngĩ nigetha ũrĩa merirwo hĩndĩ ya orientation tukindire department level na nigetha ona maikare makĩmenyaga nĩ kũrĩ department ya student counseling na nĩ kũrĩ counselors makoragwo kuo nigetha tũtigakinye handũ ciana ici tũtikwenda gweterera professor rĩrĩa agacemania nake kĩrathi one mwana ũyũ ndokaga kĩrathi nĩ aninĩte mweri atarĩ oka kĩrathi nigetha mamenye ũteithio wĩho na nĩ available na ũteithio ũcio nĩ free na ũteithio ũcio nĩ accessible 24/7. Okay. Yes. Lessons learned, professor. Kũrĩ mũciari wĩna mwana ũadmitĩtwo university public aiko ndũrĩ ũramenya mwana waku kũrĩa agakoma ĩyo nĩ nightmare tondũ ndĩronire ũrakora rĩu aingĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa maraigua rĩu aciari marathiĩ mbere either aria na janitor aria na mwarimũ tawe aria kana nĩ ndereba ũkoragwo kuo akĩgeria na arĩ kũria atĩrĩrĩ ndũkĩndeithie nyone harĩa mwana wakwa egũkoma na no nyende hitũhinyie na tondũ maũndũ maya nĩ maũndũ twaria maũndũ mamwe wega wa thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo rĩ nĩ ũrahota gũkinyĩra tau nĩ kũririkana tũkiuga ũhoro wĩgiĩ 7% nĩkĩĩ kĩrarĩhwo no kaigua maũndũ macio nĩ kũma masakiura reke ciane ciambe report ciakinya kũrĩa mechanisms nĩ igũka atĩ ndũkwaga kũadmĩtwo tondũ ũramenya mbeca tondũ ũrĩa ũrauga nĩ gũkũgĩa na inventory ciana nĩcio cia reporter mũneane ta njĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ prof inyu mwena mũgũnda mbũthĩ ndiũka mwena mũgũnda witũ nĩ wa taũni kwanyu wa taũni no ndageragia kwĩyũria atĩrĩrĩ ona president na thirikari ya Kenya Kwanza rĩ niĩ hande ona ta hena niche market na ndari ũguo ta uninterested party to nĩ ũkĩũĩ gakũreheire mwana potential investor acha ti hau ngugaga mwana ati mwina mũgũnda ta Jomo Kenyatta no ũrakorwo ũguo ũroiga atĩ rĩu tũmũnyitithanie na andũ arĩa makĩte manyũmba kũrĩa no athikĩrĩrio kĩũria atĩrĩrĩ mwana ũyũ ũrĩ araumire kwa nyina amwe na matirĩ maragĩa na kĩbande amwe matirĩ na pini ciana no rĩu no amwĩra atĩrĩrĩ athiĩ kũrĩa ũmũkomborere no kũmũkomborera o mweri ndionaga ĩmwe nĩ 3,500 ũngĩmũtupũraĩ harĩ semester ĩgathira rĩ nĩ ya mĩeri ĩna kĩndũ 24 kana 30 nete tũngiuga atĩrĩrĩ ũndũ ũmwe kamĩtĩ ĩno ĩrekaga ũtuĩria ĩragũire tuothe component ya admission bed capacity na admission ndona tamati nĩ tamaraugia atĩ core business ya university atĩ no gũthomithia no ithuĩ tũgĩthoma rĩrĩa twathomaga rĩ na nĩwe nĩ tene mũno ndagĩtarĩ ndũkona tarĩ tũgĩthoma twathomire tene mũno university cietanaga na kĩtanda ona inyuĩ nĩ njũĩ mũgĩthoma rĩrĩa mwathomaga nete kaĩ tũtangĩcoka hau prof thegio nderitũna kĩũria kĩu nĩ kĩega tondũ ũguo roiga ndanahũrĩrwo thimũ na niĩ ngerwo tũkaroka kũu 10 thaa 10 cia rũcinĩ nĩ ũgũtũteithia hihi tuone gĩtanda thĩinĩ because notion tene yakĩrĩ o toguo oiga mwana ona no ũkorwo ndarĩ kĩbandĩ nĩ hĩndĩ egũkoma nja wa kwao mũciĩ for more than wiki ĩmwe kĩrũmanĩrĩrio rĩrĩa nakoma nja nĩ rĩrĩa akomaga cukuru
cukuru kana mathiete tua ka gwacũwe ya gwacũwe no rĩu kuma nja anine ciumia igĩrĩ mĩeri ĩrĩ akĩrugagira eikarĩtie rĩu aciari nĩ magĩũkaga na that na nĩ go understand na that desire ya mwanake atĩa ati aikare thĩinĩ wa university kũrĩa thĩinĩ no reke ngwĩre number one shift iyo ya kweheria ũhoro wa bed capacity determine namba ya andũ arĩa mekwadmitwo it was the wrong formula tondũ no tũgĩe na arrangement ingĩ cia mĩikarĩre no tũtingĩmake na other arrangements cia learning space and the learning space na kĩrĩa kĩrikwayaga rĩrĩa twaragia na wenda kwĩra niona korwo nĩ kũrio ingiugwo na hostel icio ciĩ thĩinĩ ikorwo cia irathi kana lab kana library kana kũndũ nĩgetha twĩke atĩa reke tũrore gĩthomo gĩkĩ kĩa university from a broader ĩna njĩra njararie Jomo Kenyatta nĩ eciririe rĩrĩa twaingĩhirie nginya the parallel programs na kĩ nĩ tweciririe university gũkorwo ĩ taũni ya Juja kũminete atĩa in the local economy ĩndĩgakorwo atĩ no gũthomithia ĩminete atĩa in the local economy nĩ atĩa tũngĩ partner na the locals nĩgetha gũkorwo kwa university ĩ Juja gũkorwo gwĩ kĩguni to the local economy na nĩguo twagĩire na arrangement na the local community na kuma encourage gwaka hostels makĩrũmĩrĩra prescription ya university nĩgetha kũrĩa arutwo aitũ maraikara gũkorwo gwĩ conducive for learning na gwĩ safe na hygiene levels cikĩrorwo na nĩ kaũndũ koirwo na njĩra nditũ mũno nĩ the local population na invest in hostels no na meka ũguo nĩ gwakirwo hostels nyingĩ mũno no ngwĩre even as per today tũtimenyaga wega about 40% of our students kũrĩa maikaraga gũthiaga atĩrĩrĩ na ngwĩciria nĩ tũkũhinyia ndeto icio nĩ ũguo nona aya moka maingĩra hostel ya thĩinĩ tondũ kwenda waku nĩ ũndũ rĩngĩ wa safety ndaroima nja wa compound angĩaga support iria ngũkwĩraga both from within the university na nginya na mũciĩ nĩ ũkoraga agĩkinya mwaka wa kerĩ nĩ araigua ta na kũu nja gwĩ kwega mũno gũkĩra thĩinĩ tondũ thĩinĩ kwĩna tũmawatho twĩho rĩngĩ na kũrĩa nja gũtarĩ na nĩ ekwĩrwo ĩhĩ gũkũ gũcokagwo kũingĩragwo thaa cigana ũna hostel ya airĩtu ndetonyagwo igũkinya thaa ĩmwe tindo gĩtwo hako no rĩngĩ na kũrĩa nja nĩ ekũigua na yangĩ mokaga kũrĩa gũtirĩ no ũhote nĩ tũgeragia kũbuata no ũhote kuna rĩngĩ tũwatho tũmwe rĩu nĩ ekuma gũkũ thĩinĩ ũrĩa investor wa nja nĩ ũndũ wa biacara ndũ mũno nĩ biacara nĩ harĩ agreement ya tũkĩandĩkanagĩra no mũno nĩ biacara nĩ angĩthire gwaka ingĩ cia gũkomborithia bed sitter na kadhalika no rĩu rĩ no nginya ũmũhe alternative ĩratũma arikave investment yake na we mbeca cia gwaka hostel ndũkĩrĩ nĩ ũndũ wa capitation ya thirikari kũnyiha rĩu wa mbere tũgeciria capitation ĩno yanyiha rĩ tũngĩona ĩyo ĩta opportunity ĩngĩteithia the local economy atĩa na hostel nĩ mwe ũcio ũraka hostel harĩ ũngĩ nake haha nja wa hostel harĩa rĩ nake ũigaga kamũkawa karendia irio o ta ũrĩa ciumaga kũrĩa thĩinĩ ranyita rĩu local economy tũngĩhinga university Juja ĩkoragwo deserted na noguo mama mbogore aweka na arĩa matarakĩrĩa mũkawa-inĩ mekwĩrugĩra rĩ kwa ciana ciathiĩ vacation gũkorwo kwĩ ghost town tondũ most of the small businesses around the university itirĩ na customer getaga support kuma kũrĩ the student community exactly number 2 rĩrĩa mũndũ ũyũ mwana ũyũ aradirwo na landlord ena headache ya kũdeal na landlord na kũhingagĩrwo nyũmba na nĩ tondũ ogo ndũkĩrĩte ndũingĩra no araran kaũndũ no aragimara nĩ amenyaga kũrĩa rent kũminete atĩa nĩ tũgeragia rĩmwe rent yume bithi-inĩ no tũrenda nacio ciana ici ikĩe na social skills survival skills rĩu arĩthoma rĩ na social skills one balancing ĩyo nĩyo tũrenda agĩe tũmũkindĩre nayo
Mwana ka engineering are thina ni are na andu na broker cia kurihia manyombo. Iyo notion ri ndakwenda ni tu facilitateaga caretaker uria ndiraga na hostel na ki na ikio rimwe tukianjiria tueaga mbeca tukarutira investor haria fithini tukamunengera no as this student progresses riu akoya majukumu macio niga atuike mundu responsible ahingirwo nyumba ku balance ku deal na landlord aikoni abire guthie guthaka mari mbeca ici angiga atanariha rent agekunya gutu riria riremwo ni guka kirathi tondu araire kwa friends tukuria ni kuhinge na ndecoka na mucie kwira ithe tobetha nditu ria wanengerete twa rent ni nda utherire na njira ingi riu ndirihite ndikirija. That is part of the social skills iria twendaga maran. Besides, exposure with the community ni very very important as well. Riria arathie kubagaini haria ha akigura mboga na githeri kihiu na ki atathie no gukaranga ni tumo expose to realities about life nigetha mundu uyo na riria araneo fithi ni aciari akariha kamenya people my parents have sweat nigetha mone ki nigetha mone fithi ino uguo gateto kau ka kugeria kuhando ciana tari matumbi rege gwarikue ni tuthia tukima expose aga in a controlled fashion ngetha mundu ucio akiatia agimena tuka make sure these life skills are learned itira interfere kana go compromise githomo haria no kuhengerekano in a minute he mundu my relative warehire mwana Jomo Kenyatta nionete space kuria thiini oka kiuga ni maraikara ciana nyingi muno handu hamwe agwiciria ciaria eri makiuga ni tumukomborere kanyumba kegega gathingira agikomborera nyumba apartment ya bedroom iki inde kuguranira ku ni mekwendaga riri mundu wa kuhataga kuu na guthambia na kumurugira wira wake a concentrate na kirathi mundu ucio ria ndonire kuria makombora ngimwira ni ndirona gwati munene muno giuka na no ndakirora kimwana ngona uria kibirite njuiri na ni giacoka gia komborerwo 2 bedroom apartment o hau hakuhi na university ni nderire my cousin ni guona ta tutegutwarana na njira ino nawe na uria ndona weka ndukananjurie cia muruguo ringi tondu ka mwaka ni uguthira no ni ngumuhoera Ngai akate nigetha nyihie rugano runene ri mwaka mwe semester igiri tiathirire nduite mwaka kimwana gitanoretwo ni iria ingi na nigwenda tukindire hau to marathie gukora andu kuria. It's a very interesting social Inooro ni iria ingi nikiura 2 bedroom tuthiethe mariri twikire ndeka ithatu bedroom ino na ino enge ithatu tukomborithie ni tugukuonia haria turikaraga mathamire kuma Juja magithie Githurai 44 wendo uyu wa mwana atuike comfortable uria murimu uria wacoka kurehe na no aragitumiro tuthendi twa kuriha land road ire apartment nake karehia muhuko ndwake yaiyura riu no ekuonio ni aya angi uria mbeca ihuthagirwo ito nyura tuthondeka ugikuthira na ki njohi na drugs makazi ni okire mwe kurora uria kimwana kirathi akira hau nja wa nyumba ndio arona nguo iria ihuritwo kuu ti cia mundu umwe ito ni akomborithirio kimwana gigitwo ithe Juja ri kimwana kiari Githurai 44 makenywa njohi muthenya wa weekday ria kiagio no ko githukuru so hari ugiako manage transition ino ya mwana taheroka no lugucoka ruthire atia ndinafatana the end rutithire wega tondu riria kimwana ithe nioka ni agakaya ni ahurira thimu ngimwa ndakwirite ndukanajure no tondu ni gwakihitana ri tugigicaria class rep wao tukiuria kuria ikaraga riu ni kwanjiriria rugano rwa hindi yo njuire ngukurite yari fide riu yoka ikinyite ciande riu ena midiga ona ni muhure nyamu ino metaga tatu na indo ingi
ena scorpion ena scorpion noka emureu thaya inya maraire thaa yo neo best sample either amuona rira kwa ngemwera riu ona ni mwega ndiona tagithiete muno no tugerie riu tukinyitana na dean of students mundu wa gekate tugicoka tugicaria riu ka hostel kangike ti area ya 2 bedroom agikiumeo tugetha hostel njega actually ne ya one of the staff members na tukiruta wira muingi wa gucokia mundu uyu ki nyarereke shukuru fortunately ni arikirie no akirikiria scorpion yake arikirie riu ona ndukwamba gwika ati scorpion ni oke nayo kirathi no at least arikie gwaturania thiritu eno enayo naya nige twamathaire ka hostel kena rules njegega tutikuga ati ona thiini ni paradise. These are social settings na kiria kimariaga muno makiria na ngucia ntukuhuti hau ni nyamu itagwo peer pressure ati ungirekana na uria uraigua opinion shapers makiaria ukaigua we ukona ukarigwo megugutua ki megua nduri we mshaba nduri exposed in that context ndurenda kuoneka we umete na kuicagi-ini nduri exposed nduri fala ugagituika very easy to be manipulated na hari nyamu itagwo na ni njui ni tukwaria uhoro wayo itagwo freshers night uthii kundu itagiaga fresha cioka iyo ni nyamu ndigema matigathie because they have to socialize no kuria ni kundu kwina deli cietereire tucui tutu atia kwaja cia kumathandia thathadia eni naku na kwina mithemba ingi kuri mendagia o drugs kuri makome ma agent ma drugs na mitugo ingi miuru muno riu ni moya ati kwina andu aya mahoyo megirini maigua na hali ha freshers night kuni ku ma introducagirwo all manner of things inyuma na orientation rale na ito riu no makaori ena orientation proper na no igwa irerwo night ya muthenya na university then yes ikora goko hali kiharo kia graduation ate ta konyo ikora goko graduation square meko organize ko the hostels they can get a space to have that nio edekane nio hamwe na even the student union student leadership exactly of course the dean of students will be involved no you don't get control every transaction that is happening riu ugiuka wina pressure ya ni urenda nawe kuonania we tough we sonkori no menye kuria ciari mamekaga a very big mistake to rige wina muhuko ti moru ri na mwana ni arathirie ni arathie ni areka engineering kuria nti nigetha mo motivate ukamwethera gakari ga guthiaga cukuru riu ni agoka nako hindi iyo ya orientation ati mukumenya ni njitagwo murwangania now riu aria makurite maithoguo makamenya this is good material ya mubango fulani na beri ni urenda uke angikorwo ni wina mutoka wa guka kirathiri no kiremwo ni kugurira andu aya kanyamu mangenyua ona ndawa you know katari oho gugithio utonye ndawa-ini no muciari haria kuga ni kumotivate mwana nigetha you know de hena so many issues iria na mbere na niho muciari abataire kurealize kundu kuria mwana uyu arari high school excuse me ndune maraigananagio ni uniform iguo kone high school na kuria ri mwalimu ni arathia hostel kumokeria ikuria high school guku gutiri uguo you see uniform ile ni tumaga mahane ta maiganana na rĩngĩ peer pressure no ĩgathirathira hanini within the school no ĩkagĩa outside entities outside the school rĩu kũrĩa peer pressure yanjagĩrĩria from day one marĩ o harĩa raini-inĩ magĩka atĩa na aciari nĩ mabataire ku-establish ka relationship keho relationship ya kũreka mwana discover no ndũgakorwo wĩ haraihu mũno nake ningĩ wa nĩ waikia ritho tondũ ningĩ wakuhĩrĩria makĩria ta rĩu Monday
mara raini ya mwena wa College of Humanities ndaiguire manirero hakero muciari wothe wira-ini ni ehere athio haria tuigite tent ahuruke hau andu hena kiruru wega ni mwana ukire admission ti muciari ciana ciarera-ini aricio ngiuma ndirisha-ini ngithie kurora aciari mekwehera na speed hana atia raini-ini nukona muciari no ararega ni araigua kienda kunyitithia mwana bagi ici na ndu iyo yari riri ni ku orient mwana uyu you are not in high school anymore muciari aroka gutindikira kire atia natio the mokire so hena that transition mwana ara transit into a very sensitive part of his or her life na muciari ndagio ni guteaniria na ni agereirwo ni kugiana a very good relationship toria ndaitari igire last time na department kuria mwana athie na dean of students. Okay, rogamiro hau tekegia na bias ya mwana wa moiretu kairetu very green green fio mono fresha na nekwerwo freshers night dikwe muciari ureciria atiriri ino ni high school riu togwatwira no raregera raini riu aku riu titaya riu ya already riu na hindi mambĩrĩria orientation gucia jo mekombagĩrĩria orientation mothe mambĩrĩria irathi mande riu aku mari irathi-ini already thaa ici na kwanyu ndirerwo ciana imwe ikomaga nginya thika ndiwe nona ne nduĩragia ati mundu uroka tuk arakoma thika makonken aoka agikamwangi dona nyu dona hoso cia nyacio ci kuraigu riu hari naguo mundu urathomera tuk ngucio ni ecosystem nao tofauti town riu ni ambĩrĩria kirathi mwana utahotire guthie through orientation riu naitimia ni amwambĩrĩria ũmũthĩ hihi ndaramenya kirathi kuria kiri ndahetwo tikiti wa kuigana heo ngeterera gwate ari university yake mathi na kiagetherwo handu hega muno ageciria reke aguthuke mucii agicoka akora indo ciake ciothe nacio ni irairo kure to hostel twana kuria nja uici tocio no gacoka akora nacio university ici ciothe ri ni ta irigicagirio ni ichagi na ichagi ici ni kwenda cieherio ni njui tukurumo muno no riri no uigire te gicagi gikoragwo kirio university na to mikora irauma guku gicagi yoka kuiya nacio ciana ano maratumirwo guka kwendia drugs ano maroka kuiya laptops ano maroka itumo shanga na maundu maria mangi kwanyu na kuo tu meguthoma atia na maraikara na muno mwana wa moiritu ndiritu ndaririkana hindi twari hahai no ririkana hindi twaheagwo story ya ngari muthuri ni tuiretu kairetu ka university mwana wothe utarathie orientation no tathire orientation university system ri tita high school ati ugukore timetable ishuritio haria mbere ya kirathi university system ni different kabisa tondu number one university ithi turaruta ugiukari assumption iria twinayo ni atiriri ni woka institution ya higher learning woka university ndunoka high school kana wina kibandi kana nduri na kibandi ni urikitie ku wi mundu uta ukuhota kuibanga number one tiati kwingengere ndikahurwo ndukamigua ona nikio na ciari mugiturehera ciana mumenya atiriri ithi tui muraturehera andu agima mundu uyu uri areka na mundu uyu umire kwao mucii Miru kana kuri umire Lamu oka etwo TUK ni mundu uramenya oka gwika atia Nairobi na nikia kuma nakio na nikio orientation iri ikoragwo muno the largest part ya orientation ni two areas life ya mwana ucio university na academic life na nikio orientation program ikoragwo ya
under the academic registrar. That is the main reason mwana ucio university. Uyu waga guka orientation iri ona ndaramenya akwanjia ha. That also means mwana ucio ne guka na korwo register to dari system ini. Kogo ona poto ya university. Mothe ma university me poto ini. Kogo mwana ucio ona register ona doi poto yo turouga ni kuga atia. Agiuka gukora aria gikira. Agiuka gukora aria gikirathiri. Arero the whole week uguo niguo tuturite twikite. Koguo already ajiriria 1 week behind. Nikirathia kwamba guthie catch up kana ni kwamba kurikia process ya registration na admission. Na ni process ndaihuti huthu. Tondu no nginya urithi nginya library, no heo passwords, no nginya urithi nginya computer lab, no heo nginya passwords na key. Ti process huthu. Na nikio ni very important. Muciari wothe uratuthikiriria mwana wake utajoinite university. Make sure mwana ucio ni athi orientation kuma beginning to the end. Tondu hau niho ekumenyera university. Kwambagiririo mothe. Ginya arikie na fees address. Na ginya fees address. Na by the way address take gutware na mbere so ndigukurugia. Nyamuno tondu ni nguririkana ta muguru tago George Shwani. Ati uhoro wa VC kwariria arutwo. Ni uhoro munene muno. Akoragwo akiachivuke. Do you know VC riu niwe ukire the main person university. Niwe urama welcome. After marikia ku introduce andu aria angio the heads of department na deans tondu nimegukoma mitite heads of departments nimegukoro mamitite deans ri VC's address ri kuri murutwo ukoma university that is the only chance agakorwo onanite na VC. Achama na kihadi ya graduation. Achamania ringi na kihidi ya graduation. VC kana ko nya kuingato. Kana gikoro ru ni agioka disciplinary committee ru agikore ginya DVC ri agikoro ri wakimukure. So ekoragwo climax ya ati ni mwarikia ku induct ni mworient ru ni ndi haha formally kum welcome na kuga atiriri riu ri your academic life has started. Welcome to the university. We murutwo wa tuk na welcome. Twarikia haha ri Monday tukona na kirathi. Na niye tukona na mbere ya ciana. Yes. Uguthie kirathi. Aragia niwe koragwo the last thing ya orientation. Yes. Na meguthie na kuria either ni graduation square. Either graduation square depending na university space iri accommodate arutwo acio the tariu witu ya main hall no gakora me ginya lecture theater me kuja kuria maigeirwo ginya screens marona. It's a very kana malogin ginya online. Asha gutirari na online tondu university ni ciacokire officially in person classes. Okay. Yes. Haya, riu murutu ucio agoka akoro so confused. Aigira gate ona daramenya kana eguthie left kana eguthie right. Aja kuria tiriri electrical engineering iha akero thie block F ona daramenya block F. Iha oikinya kirathiri mwarimu wa lecturer uri gukora kirathi arakuria tiriri ni registered portal ini asha abiothi admissions office abiothi agaku akamba ka waste wiki ngima kana wiki igiri agikanyita raini aya ngi no guthoma mareka atia marathoma. TUK ri ni university very unique na mathina very unique. Number 1 ni koragwo ni university ya technical courses, engineering courses akuishi othe ni koragwo TUK. Na ni undu wa ka notion andu mena kugatari gathira ga Kenya Polytechnic ri ni meciragia ati TUK ri is an inferior university, but uria matoi ni atiriri TUK labs na workshops ri ona ni njega gukira university shiji imwe cina maritwa manene. To nyabe correct how facilities iria ciekuo cia engineering na dikugweta universities ni njega TUK gukira ma university bacio mamwe mena maritwa manene. Noko mukubatara guturiha ndwa branding twere andu tondu mukoragwo maiciragia no Kenya Fori yetagwo Kenya Fori no ba na Mombasa Polytechnic na dirari ati tondu ni kuongoragwo ni maona professor no akwire facilities iria ciku cia workshops na support area yiku tariu
ogukora tariu ni kurari na competition ni raranaga kuo ya nani within African region ya universities that irarehirwo TUK supported by the Chinese government. Technical courses. Yes. Onako nenyo muna technical courses. Kogwori muna wetwo technical engineering courses na technical courses TUK ri wa mushiari ungihota kumurihira parallel program JKUAT na UN na kuria kungiri ona gata TUK tari university yathi akamuruta akamutwara JKUAT kana kuria kungi tone ku afford kuriha parallel. Riu aria tukoragwo na uri ni ciana iria extremely needy uria mushiari ndangihota kumurihira architecture na kuja no ni oyo tondu ni qualified parallel program. Also very unique to Duariri. Technical courses ishiori shioyaga the best in the country. In fact, ogithie ma comrades Facebook shiaori one mundu ari akiuria ati dina C+ niko siri kwagi oyo TUK ri ne mundu ari akiuria ati dina C+ niko siri kwagi oyo TUK ri ma comrades mamwira atiriri ithio sharia diploma courses guku grade taisho, which is true. To technical courses urauga ni engineering. Riu icio cia BTech kwina bachelors of technology na kwina BSc icio cia 5 na 6 years. Aya ngiru ni aria makurikiria na 4 years. Tari no ukorwo reka bachelor of technology electrical engineering ikorwo i 4 years course. No ukorwo ni reka bachelor of science electrical engineering ya 6 years. Sorry, kwa dumecindagia atiriri tondu no yari Kenya Poly githomo gya kuko ni kihuthu muno kuga ukaina attitude yati guku maundu ni mahuthu muno eke gwire ndiritu courses cia university ona kana wetu gwika bachelor of arts mundu wothe ingirage na assumption iyo tondu first year ndironeka ta i serious muno tondu kwina to common units urona totally serious but university kana wetu bachelor of arts ni tondu intellectual capacity yaku na competence yaku ri ni ya bachelor of arts no igakuremera wathaka wetu BSc engineering woka wina A plane ni tondu in terms of your academic capacity no manage kosio wetu no warehe itheru kana wokire nai ni ugekora transcript wina Ds. Okay, kama hau twina professor Karaja wa Kabare na Daktari Margaret Bothe na no akiona ithui tuga ithu no ithui university tire gutire kibidi kingi university no kimuri na no akiona twina no tukicoka tukoroho ingi ina cio ciana iria iraire grade kuri kundu kumwe kuragire theri ukeuria kai maraki uhigire mwaka uyu tukwacenjania no gwathondekwo thirikari andu ama makigia riu ni weterwo icio werwo ni Daktari Bothe an engineering course ikiuga we na capacity intellectual capacity ya gwika kothio no ni kuya waire wanyita kana wagia wike medicine no dware muge enough ni kuya wairwo kigeranio guthiaga atia ni tukurania hau haya kwena ciana ingi na ingi nderwo ndetirwo water engineering no ni ndirenda water engineering ndirenda gwikanga nursing ni ndetirwo anga arts ndirenda gwikanga kina riu marikia kuingira ri kurathi atia tondu ko irathi kambiriria mandiri mundu kwenda tumetaga ni intra faculty kama shitaga atia faculty transfer ona ndire mukegu muno hau na umegwika atia kana ndonye kuria semester ya mbere ndona ndatihia nire ukiuga ino kothi ni arema ni gwenda gucenjia harage na marathamia university wetirwo ringi kimathi wenda gucoka kana Nairobi kana kuria kungi hari maundu ma mothe ri guthiaga atia nake mwarimu ugakora mwarimu nake ndiramwenda tathiete kwendwo guthoma niko mwarimu ndiramwenda riu guthoma guthiaga atia mitambo ino
ciana iria itari na laptop mundo gitu tondu ni one of the qualification wa konta icio uragweta technical courses no nginya ukorwo wina mutambo wa computer ciana cio iria itari uguthia atia macio na mange maingi ndoge maigwa kundu kungi o tiga thiini wa tafadhali itu ya Kimuri twina muthuriti Professor Kambale Karanja na ndagitari Mbuthe tugikiria tugicokeria kahinda gatari harae ko wina mwana umwire oke Kimuri kwina ndato tugikiria tugicokeria kahinda gatari harae Wekelea na shabiki kaende. Naitwa Alice Mutindi, nimetoka Embu. Nikapigiwa simu kwanza nikaignore, nikapigiwa tena nikashika. Nikaambiwa ninapigiwa kutoka Shambiki. Nikakumbuka, ulikuwa umecheza. Nilikuwa nimecheza. Sikuwa naamini hadi saa hii bado. Ulipiga nduru. At least ni enlarge my business. Chezeni mazita win pia nyinyi. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, iende kila wiki. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB under license number 416. We musharika na Morutu Oretha College. We karibu Trans-Africa College Thika Town. Intake ya September na October ni radhie na bere. Twena courses ya artisan, certificate na diploma falkatista business, hospitality, IT, engineering, hairdressing and fashion, accounting, plumbing na mass communication. Nitwethagira aruto ito attachment na twena hostels ya anake na iretu kwa marehi mafashirire. Ohoro makiria tusherere campus ito Thika Town, Nelion Center 4th floor, kanoto orere thimu 0722 518 307 kana 0714 558 559. Trans-Africa College Thika Town, developing people, inspiring future. Dark Balance, the Maigera deal, Moto, Medhaine, Tagagoto, Kangunto Road, Victory Gardens Phase 3, 380,000, Baraka Gardens Phase 1, 585,000, Nakwo Makutano, Prime Gardens Phase 3, 350,000, My Mahio, Longonot View, 485,000, Deposit Yabego 100,000, Title Deed, Electric Fence, Maina Vitima, Zipon, Oka, Wafishi Ito, CNM Center, First Floor, Roiroke Huguro, Vimone, 0740 888 111. Doug Balance, we promise, we deliver. We mwega kwa marĩtwa njĩtagwo Virginia Sadala na ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi-inĩ yaku ũkũhihinya *812*790#. Ngai akũrathime. Ririkana Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. na no tulithie kuria agithikine Indonesia ndio kana Bangladesh tuguthie tukore mundu witagwo Mohamed Yunis kahinda gatari hara break area ingi uhoro wigie githomo ya technical aterere prof hara turaragia nao na ni atongoria ndiramoragia aterere tariu urakora na tono university cia mugeto reci gwetaga urakoria ta Kisii University ya admit ciana nyingi gukira University of Nairobi kana Inywe kana Kenyatta. Okay? 2 ciana nyingi kihetoka gukira the green niguo tumetaga kuringana na uria maundu mathiaga
riu ri eketoke ugakora ati kuna ciana nyingi iretwo universities itakinyite gikiro gya guthomithia tandu kwa muhiano ri udagitari tuwe udagitari wikagirwo university ya Nairobi kuma tene niguo kana tiguo o university wakota Kenyatta ri tukamenya ona magithomithagio udagitari tuwe ni arutani muno tuka kwa Jomo Kenyatta ri twakora ni technology na agriculture tuka kwa ugura gweta technical kuna uri university ikoragwo ihana no ni rakora atiriri kigeranio ni kirairo na ndaugo go na authority nene mo we ni uwi maundu ma ni turarumagirira muno kana gwatuika it was skewed kwina matunda mamwe marahituka ciana nyingi ikagia no riu ri niguo ni sawa ona uti mundu uroria ndwai nai no ndurari no hoti ni kuiyirwo airu niguo ha ruhonge rwa kurugamirira igeranio ri maigwe ndeto ire ciao tatutaririe hadhara ya mwana utarari agie no ni aheo ya maheni acoka thie gwika medicine oka wika mechanical engineering na na nyamo ingi ndirona gairetwo anga genomics kwya mweto genomics yes riu ri mwana ucio riria eguka kirathi kianyu ri ugathi atia thegio derito na issue wagweta ni undu for the last kido ta 10 years ngoretwo niengi ugithumbura muno tondu gutiri kindu kiuruta uteithiririo na kuu na njira cia Google kugia na grade fulani ucoke uke woigwo hamwe na area qualified for that course mena capacity ni ukutuika frustrated na dwacio ni matkutuika candidate na bemwe wa Al-Shabaab na ISIS no igua maranyitirwo na guku muhaka-ini wa Somali nikio giatuma ona tutana bothi hau njetekeria ndeka temwe kana igire ngutaririe ndindo igua ngima yuma mutwini nikituma tugie na maundu ta maya na wiyuri nikituma nginya muciari wa mundu akahakana mwana twarwo thukuru ona aririgagia tondu capacity yake ndiri kuu akirorwo kana ni egwika atia niku tugaguthaithirira ni tondu peer pressure ni iria njaririe horo wayo ya ciana ri ndi na ciana peke yake ina nginya ciari tondu it is a societal ni thina wa society as a whole kegweka gerekano kani hari hindi my cousin ageire tumahatha kindu ta 10 years ago more than 10 years ago tumahatha twiri identical agitura thumburaga ndire ndathie gucera ngione nginya newborns riu nginya igikinyia miaka 2 we mama we ndi mama we ni unyarume onehu ni gwa muthina ngege muthenya wikinya ngithie ndathie ri na undu ndenda kwaria ni unyitanite na problem twinayo ngikiona ndigethie moko matheri riu twana ni tanga miaka 2 ona ni turaika uria ni ndaingirire handu ngitugurira toys toy taisi toy mwana ni ciendete muno ngari cia borithi kana train riu ndagurire tukari twiri tuhanaine twa borithi toys ngimatwarira ndagika ta tugeta ithaa na nuthu kana mathaa meriri ciana icio nicianjitie kurua tondu he kamwe no igua ici ni ihanaine he kamwe kedire karia kangi gakwa ni kega gukira gaku gatoi gakwa ni tuguru twa gatoi gaka gakwa ni tuthaka kuri twaku na twagaku eni ithidia gura handu hamwe karia gakarora tuguru gakarora gakerwo na tigari tuguru haha hasa ile ni haya kwari ni hega gukira haya wahota kuona na makianjia kurwa nginya gaka observe gaka kerirwo ni njuru yako gakihurithaniatoire gituika icere na kurira ona ndithiete mathaa meriti mathiru ngigikera ni ihanaine gakinjira na no igona ni kuire ni kuagire ngigikera ni gakurehera ki njegega wote kuna rutari uhoro wa na wa twana twa miaka 2 ni ureke ngwire
majority itu oria turakura miaka irathie tuticendaga wana oria ndiwite guo wana tukurago naguo twakinya riu thukuru ri tukajia ma competition matari macindano matara guna tukathie handu tukoiga riu twikinya ta maundu mangiingira ta university ri tukakiuga ka kothi ria ndirekona ni ya bata kuri iri ureka we tukarikia university tukandikwo tukera na wira wakwa ni mwega kuri waku ni ndirarihwo mushara mwega kuri waku ngari yakwa ni nene kuri yaku all that titago ngari muthuri na ngari seketa you see riu ri no wana uria no riu ura imagine very late ni atu ingi anyinyi muno mahotaga gushed wana ucio nikio wonaga ni ukwira mwana ni gutwara mwana Mang'una Alliance ugerete njira cia Google tinigetha agake githomo kiria ureciria kiega nigetha wi hari andu-ini ri kirende kana mukibanga horo wa kiama Juma ri ukamera Juma duoneka nigetha ndo weteire mundu akurie niki nigetha mwire Saturday ciothe tukoragwo Alliance kana kuna tugithie ki micemanio na ucio ndutiragwo injo urendo kwirana ndingi ni complex nene muno to no ko wina ni ka complex wina deficit ni uraigwa hihita intellectually utari mokinyaniru biu tugako hinya riu ri ura achieve that through your child the complex joru muno mwana arathie gucafa kuria to darafiti ku egubataire guthie thukuru ya level yake na nigetha korona na ciana cia rika riake peers ginya intellectually nigetha makorwo me handu kiria standardized riu amutwara handu andu aria andiru nao one mekurigwo mundu uyu okire guku atia ni aruragio ni ciana we wokire guku atia undu ucio ukajia kuria self esteem yake na andu wogo ti uguo ri ugathie njira cia Google na ino ni happen na muno waida karari especially through private academies tondu nayo min grade ige haica haria niguo nakeo investor biashara gutherema oya ciana ka register center thirikari ige ni ndwene ya githondeka kanyo karia ya kerenda ikarere iguru riu ciana icio igoka ni gwekirwo ria gwekirwo ni okana iria ciake nuna tondu rona ona hindete no ya orientation yona mundu cio ni kuetwo ena grade njega muno no ona ko fit in that environment that fit ona hinde orientation hinde orientation ona curiosity rio ge expect mwana ureka certain course to have a natural curiosity aikonia hitukite physics yo na chemistry yo na kidi they do expect ginya elabu akore mundu wina curiosity level egi you get it uramu introduce lab neuro na ti familia na certain equipment now nyamu yo choka kurehe thina muingi muno tondu nawe ugwikaga uguo nigetha okere arataku mwana wako areka medicine kuria jaikuat kana kuria kungi mwana wako areka kina mwana wakwa na acio ni amwerea ona mwana angimwira ni ngwenda gwika liberal arts ni njiguaga ta ukamwira iyo ndingeiguika guku kwa mbari ya ng'ani tondu hari undu ungi uraku drive gukira uria na riu ikoragwo ri hera ringi muno he mwana na niyo distractaga mwana mutambo-ini ndaitari no akwire especially tone ndiraga na student counseling ati mwana ni ukaga guo atuika so frustrated nona ni tumonaga kirathi na wona hakiritire ku ni ukumuria kaundu kana arutwo magatheka ni undu wa njoku wa kirathi we ni hindi yo niguo gucoka kirathi twara rigwo riu nyamu ino to no ngago wari ngera hiaria kwate na ndamera tia kianjia na ndamera ndaini iria ndirenda tie no matiraigua no marakuigua niki tondu muciari na some vested interests iria ngwirire cianjiriirie kuria ni peer pressure nawe ni urenda mainuka gathering gicagire Christmas day na we ugage ona kwa mareka atia peer pressure iria ngwirire ndiri na ni ngukura ngima yuma mutuine within our society twina a very
very complicated. Hena society ina challenges nyingi muno irathie through o evolvaga na gwikira pressure no he mwana, that is a guaranteed path ya mwana uyu ko drop off from the university. Na kaingi ageka uguo utekomenya o wakwiraga ni turathoma nyamu citu cia results ni njerere na kiria kingi. Number 2, ukoragwo mikite mistake nene muno tondu uria tu advisaga ciana cieke ni wakinya the moment wajiriria iyo vice chancellor's address tari witwika heano Friday no niguo maroka irathi Monday. The moment andika that contract ginya psychological contract na university, life yake ni ajiriria hau ya university life. Mundu uyu angikorwo atari very sure atari ndari nama arenda gugatuika ki kana ena nganja kana ne gutuika ne kota kupasu line iyo nikio igua ni maheagwo 4 weeks ogeigua ni ugucenjia that in the faculty transfer to ni hindi riu urathie kunyita line ikuya line na kothie no ri itari ati ti uria weragwo wi high school na katharika riu ni watonya ndaci neo thiini we munada no ginya riu uroreka ni gwikatia ni ukumeina ni twarawaga that so for na nikio na first year ni very common courses tondu ni hindi mundu uyu ara orientwo into that line ona tuonaga mundu agakinya ginya ta first year akarikia first year no kona ni oiga ndigwika computer science rekegeke IT tondu maundu ni mekatia ni majia majia kuform majia na hau niho kuigua ngiuga discussion, continuous discussion na engagement ya muciari na department ni very important nigetho kamenya uria mwana arathi na ndeto ya mwana kumenya arenda gutuika ki at the earliest university ni very important to niwe muheaga ground ya kurugama against forces iria gwirire imetereire atia deli nigetha akeyuragia atiriri nigetha gatuika this renowned engineer kana renowned accountant for them can to get become renowned this mundu resourceful jagirirwo ni ku lead my life hinde no ndirathoma atia. I choose friends very wisely. I form a very healthy relationship na murutani akahota kufollow murutani ono imakirathi. We like that a lot nigetha I understand what lies ahead yako thino yako nigetha akahota gwitiria nditieno ya peer pressure no ri ni kuhota gwitiria to ni aramenya kira kimurehire university na ne advisaga ciana ndukae kumaka ati andu mekuga atia warega guthie na mob. Number 1, andu acio gutire hindi makira kugumageciria uhoro waku tondu uramaka ati mekuga atia we mushaba umete angako gutire hindi makira makona maundu maingi muno mao maramathiria mutwe uguo riria uramaka ati andu aya ndui megugutuaki tuona magitheka hari ugeciria niwe marathekerera tondu ngawe ndu exposed. Focus na kiria kikurehire university. Choose friends very wisely. Ugiona mundu kaundu karia arakwira gatiragomana na uria urenda gukwira we mundu straightforward nduka hesitate kumwira I'm not interested in such. Then udosho ndurakomana na uria na ni ku respect we have gone through the same system. Ni ku respect ni your peers na wajia guthondeka ndugu na mwaingira nao tondu aya ti exposed muno ucoke ugie na thiritu njega na arutani aingi ya university ni mendete mwana focused mwana uramu mathutha tondu nake murutani ndacokaga kiria tiwe umaga mwana thutha ni mwana umaga murutani thutha. Kaundu gaka na ni wega ruhonge rwa kurugamirira igeranio bururi-ini marore muno tutigutinda turetagia data wakora ati university ya Nairobi irahe ciana nini gukira some tucitaga ta tu universities kuria gaci mucietaga no gacoka wakora
wakota medicine wakora ciana iria iretirwo university ana igakorwo ciĩ nyinyi gukira another university ndienda utindage cigweta no wakora ni rurire rumwe ni rurahatiririo rugeke ta ukeuria tiriri kweli no wakora ninge maroirwo tucukuru na no igwa ndogwe cukuru na tucukuru cukuru itarame ukakora icio ni moyo acio ni mareka kothi icio tera muciari uria wonete tondu ri thina wa counseling department mwana wa yeirwo grade either kana arateithirio ni minister either kana arateithirio ni nyamu no mehahaja metawa ngamiti hanya mehahaja mamona makorwo hahaja muteithie ciana niguo ati kugie na the end mwana ucio ati ahote ninge ugeka kothi na kwa muhiano ta kwanyu technical ciana icio ni mathina mariku mucoka gucemania namo tatarani thina university dirito ona mwana angikorwo aiyirwo grade ya diploma ona tigari bachelors aiyirwo grade yo aronania ya C plain ndari grade ya kerigi ni mwana ungiari na grade ya C minus na riu tondu na C plain ni okana ni njira gwika diploma. The truth is mwana ucio no aga struggle na diploma yo tondu academic competence yake ri ti ya diploma. The alternative ni ati mwana ucio ni akakira kio muno na akorwo very hard working nigetha aka graduate na diploma yo. Muciari wothe ungikorwo akishirikiana na andu kuigira mwana kigeranio ati nigetha mwana certificate ya form 4 ikonanagie na B+ ni disservice areka mwana wake tondu mwana ucio ona agi struggle na degree iyo na arikie program iyo ri akinya wira-ini transfer ya learning ya kiria thomire cukuru na wira-ini ri no aga struggle na ni mwana ugutura struggleaga na ni mwana uri onekaga atiriri maratathi maya maku ri warehe waigirira metha-ini ri na performance yaku ri itira match tondu haria ti ndu hara rekia hetwo aiyirwo ici nicio ukagerio no harabatara meciria tondu ona wakinya wira-ini ri no makoria result slip ya form 4 mone wina A- no agithire no gika a bachelor's degree na regi ugiki graduate na pass kana na second lower yo struggle kabisa no kinyita second lower but no urionaga in terms of performance ri mundu ni ara lag behind hanini ethi wa andu aria angi na undu ucio umurumagirira for the rest of their lives. Joke jugi atiriri wewe muciari riria weka uguo ri ni wonia mwana ni kuri shortcuts kuri njira ya itoka waru no amone ni kuri njira ya waru agiuka university ri agukena attitude atiriri ona guku ri no gacaririo shortcut agiuka gakora kwina lecturer utoi shortcut no tagi entertain maundu to nake ni answerable kuri andu angi tondu nake ni answerable kuri andu angi na ukore lecturer we ready guguthomithia na gukuhe skills utuike professional utari wa kugera shortcuts na hau niho ciana generation ino urona mara confuse undu uretwa atiriri working smart na working hard. University gutire ku work smart, university ni hard work atacokera hau tiri ndakaga gucoka cukuru ni uguo matinda makenjera hatiri ku work smart ati degree ugithoma ndirona smartness ya ugithoma degree ni hard work wate dirathi wike research tatwire muthenya wa murutwo ri ukoragwo hana ate kudipendaga na riri tari program imwe ta engineering courses ri ni ukora irathi ciao ri ni nyingi wiki ukira ringi murutwo ureka program ingi itari na irathi nyingi tari no ukore mundu ta ureka ta architecture ri irathi ciake ni nene ringi ni 3 hours na ringi murutwo ungi ureka program ingi ri kirathi giake ri ni gia 2 hours
no uyu wa no ni arirumanirira na lab ni arirumanirira na lab no kuri uyu ri units iria reka ri ringi na units nyingi semester no gukira murutwo uyu ungi kugu gutiri arutwo program ati ikoragwo ati no muhaka u joke tukiari uhoro wa muthenya wa murutwo ri gutiri murutwo utari mathaa free muthenya ati gutiri murutwo ukire kirathi kuma thaa imwe ya rucini nginya thaa imwe ya hwaini kugatagati-ini ri ario na mathaa atari kirathi irathi ta kwanyu ciambagiria thaa cigana 7 cianjagia thaa imwe gutiri kirathi kiambagia mbere ya 7 aca kianjagia thaa imwe mwarimu no magĩa na arrangement agekire 6 aikone online thina riu oso wona wekira kirathi tene uguo ri ona arutwo acio ona ni kumahe pressure muno oko rigi ni kirathi physical ri na ni Nairobi ri murutwo cio unjirire roma na rimuru no roma ngunguri na roka na public transport ri dagikinya practically speaking dagikinya shukuru ati 6:30 yakorwe kirathi at least 7 nocio ni murutwo ukirire 5 nigetha akihangania na transport ya Nairobi na traffic nigetha akinye kirathi ringi 7 some minutes to 7 6:55 hau uguo koguo ono gikira irathi icio tene muno ri ni ukupanish murutwo no gicikira utuku ningi na akorwo ti arutwo aria mamenyerete program ya evening studies ri nayo no urapanish murutwo tondu noguo muthenya wake uraraiha koguo ni mari na free time ku gatagati-ini ona ni ugukora murutwo ringi kirathi giake kia mbere muthenya ucio ni thaa 8 na ringi na kirathi kimwe muthenya ucio kuri wina irathi igiri ringi kimwe ni gia 7 kingi ni gia thaa 7 koguo ri ena mathaa assignment ya heto awati go submit yes no riu uria guthiaga ni atiriri mathaa maya murutwo free ri kuri aria mokire guthoma ugakora ndauma na laptop iri ukugaga no he computer lab na ni amenya computer lab iyo ri ithaa riu gutiri na kirathi ukona murutwo ucio ni athie na ingira computer lab na ni ka assignment ciake na maundu maria mongi mothe kwendete gwika mathaa macio makoragwo ku gatagati-ini ri nimo maguthie library tiete uthie utinde student center ningi uchilete hau utari no ndureka mathaa macio nimo maguthie library mathaa macio nimo maguthie whether professor for consultation kana mukirite kana study group mukorwo ringi mwena ringi muko mwena group assignment riu niguo ithaa riu wi free mwagirirwo muikare thi mwike group assignment iyo yanyu term paper ni ituraga na gutiri university tari term paper gutiri university tari mid semester exam na gutiri no no gukora kwina mid semester exam no kore kwina tukatungi ku gatagati tukoragwa gatwetweri ku gatagati-ini na end of semester exam nikio the major exam na nikio system ya university ni different na nikio murutwo urareho university nagirirwo akorwa kimenya atiriri university education iri ni student led we niwe urathoma na we niwe ukufuata lecturer ti lecturer akufuata inverted tiati ni haria murutwo wa primary lower primary kana upper primary mwarimu niwe uroka kumucokaniriria ni menye professor ni lecturer wakwa arathomithia unit ina jethe ginya email ciake jethe ginya namba ciake cia thimu menye ginya office yake harieri nigetha riria ndirenda kuona professor ni njui kuria ngumwetha na ni nguthie menye mathaa maria ingiona professor to nake ndagiikarite hau kuma rucini etereire Margaret ndikuga professor nake ndai na irathi ciake na research ciake areka onake ndabataraga ihinda ria kwihariria onake no abataraga ihinda ria kwihariria koguo ti ati o wakinya rucini ugakora ningi raini ni gwetereire hau tondu onake ringi ni ukumukora ni professor ni arathomithia na nowe head of department na administrative duties na nikio murutwo ucio amenye niwe ukire guthoma na ndiritujire aciari atiriri no nyende wiyuria atiriri ungikorwo kirathi kiu ya psychology kana ya entrepreneurship kina ciana 60 how comes ni Margaret ni ndonera mwana omwe
ĩgũtuĩke niĩ nĩ ndĩrathomithia kĩrathi kĩu na ndĩna thĩna nawe ndiritu kĩrathi kĩa andũ 60 kana ici ndera by the way nĩ itũraga tũthomete tene mũno tũrĩ akũrũ ici ititũraga ici common unit nĩ itũraga ciakorwo na ciana 600 ngiri ciĩkuo itirĩ na ciana icio nyingĩ ũguo nĩ ũndũ wa parallel program rĩu ciana itiarĩ nyingĩ ũguo. Nĩ ndonaga mwarimũ rĩ ecuragia harĩa ta mũringoti wa bendera kana akahaica igũrũ wa metha na kamero tondũ common unit ena ciana ngiri temwe a common unit rĩu nĩguo ngũragia atĩrĩrĩ rĩu ta icio rĩ iticio fresh ikwambĩrĩria not necessarily tondu ona magika common units icio ri common units itikoragwo ci nyingi gukira core courses tondu tikuga ati wi fresh andu kwanjiriria course ya okororeka for example mechanical engineering no kwanjiriria na core courses cia mechanical engineering ukora ringi wina common unit imwe semester no ringi next semester wina ingi imwe iriganaga na faculty na also kuri iria university tari technical university iofaga common unit ugukora JKUAT ti common unit na itikoragwo ati cigitwo semester imwe ciothe ni spreadagwo nigetha the core units ri na cio itikage na chance wajiririe core units ukiajiriria riu ugathie uprogressete kengoria kioria gitare na athoni uria 6 4 grades mwari gĩtondũ rĩrĩ nĩ horaigua mwarimu oiga atĩrĩrĩ how come no ũyũ ũragwa auto ciana 300 rĩ no ũyũ kana ũronerwo kana ũkeragwo atĩrĩrĩ mwarimu ũcio rĩ niwe ugaga thikĩrĩria kana B kũringana na niĩ nyitĩte karamu maundu macio ndirwo ati ni ma addressirwo no horo wĩgiĩ external exams anga horo wĩgiĩ ati ni muri na riu structures cia kweheria maundu macio mekuo gitumi kia kurio ni kuo eko hena mũirĩtu ũroiga atĩrĩrĩ ĩthiĩ no horo nĩ ngamenya kũrĩa ngaruta grade ndĩ kwena ndire mugeni muno Nairobi ino njũĩ nĩ ũyũ kuo atĩrĩrĩ ona ũto ũkĩonaga in social places gũkũ taũni ĩno nĩguo tũiga tũtirĩ ageni taũni-inĩ no reke gwete issue ya sex for grades or marks rĩmwe nĩ kuagwo lightly na ĩkarorwo na njĩra ũhũthũ mũno ĩkaga kũrorwo from a societal approach ĩkoneka tarĩ kaũndũ kanini harĩa reke ngwĩre niĩ githĩ ndirĩ mũndũrũme na nĩ thomithagia irathi ici miaka igana yes for the last 20 years and in different universities not just Jomo Kenyatta ĩndĩ ũkuga irathi cia nĩ thomithĩtie gũkũ University of Nairobi na Kamero in the MBA program. Let me tell you, it depends on personal integrity on both sides. Mwena wa murutani na mwena wa murutwo. Both ends. Both ends. Niĩ naikora in a situation ukaigua murutwo akũtũmĩra githĩ ũkĩmahe course outline harĩa ndũkĩmaheire namba yaku nĩgetha magũ contact tondũ ũkĩmate through the course outline no take even 2.5 hours nĩgetha manyite what the semester is all about no akiuga mũndũ wĩna kĩ eke atĩa na WhatsApp kana no ũhũrĩre na thimũ mũirĩtu akũhũrĩra thimũ niĩ ndanahũrĩrwo na nĩ mũirĩtu wa secondaire uria muthuri ora uguo akanjũria atĩrĩrĩ nĩ ũru mũrutwo kũ fall in love na mũrutani rĩu githĩ ti wambe ũmenye ĩyo namba ũsave wega nĩ ũndũ wa the next action that should be taken ũkaignore ĩkĩhũrwo ya kerĩ ngĩmwĩra it is not wrong to fall in love with your lecturer but it is inappropriate gicoka ngimwira we wĩ kĩrathi kĩrĩkũ
nguthomithagia ki hau ndangiaria ngimwira uria urenda nyandikira ka message ye nigetha hote ku deal na ke through the administration the kere goko kwa dean of students kaundu kau gathire atiriri it depends na your wisdom ndathire ngimwira akihurira na arahura na namba ingi niguo ndathire kirathi mwenyo gidaina irathi kurieta suspect ndaina irathi that week riu ndathiaga thomithitie ri ngarengera presentation ngatagate ngoiga na by the way he muiretu wa kirathi giki urahurire thimu ira arajuria 1 2 3 imwana igatheka no ni ndirarora dekin kurora no tondu ndaigua magitheka makihura thimu yo kana mekurora umwe wao nigetha ngie na idea imwana igatheka ngakimwira ndutigane na niĩ na ndĩ mũthuri na iguo gũkũ kwĩna imwana you know ciĩtagwo icogoru na nĩwe nĩ ndanyitire mũirĩtu ũkũmũnyita rĩu wĩke atĩa nake nĩgetha rĩrĩ ndĩmũtware kwĩ dean of students not as a disciplinary ndegũkĩigatwo na rĩngĩ nĩ maũigui maramũthĩnia rĩu ũkĩ-understand nĩkĩ kĩramũthĩnia rĩ na that ĩrengũrie transition nĩgũthiĩ in fact ona ndamwĩrire atĩrĩrĩ rĩu tũgũ ũracaria rĩ itũngĩmenana nawe wamũrora ũguo nĩ mũndũ mũthaka ona tiga ũguo mĩhumbĩre kata ciana ona kĩrĩa gĩatũmire ndĩmũmenye rĩ nĩ ona ũrĩa ehumbĩte agĩũka nĩ aroka rĩu naroka nageceta handũ harĩa nĩgetha rĩu ona rĩrĩa ndagwetire kĩrathi kĩrĩa ndagwetire gĩa kerĩ ndonire airĩtu angĩ marora theka nĩ ha ngĩmenya andũ ti hangĩ ngĩmwĩra nawe ũngore wabici after this akĩmenya rĩu nĩ biũ now it depends on the value systems cia mũndũ ĩkorwo akorire mũndũ nake take advantage of the situation predators na mekuo in the society mekuo universities na mekuo even society is a community exactly okay aboroga mina nderwo atiriri nĩ turongereirwo magoti na nderwo watho mwene ati nĩ tukoyaga imenyithia kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire twina professor Karanja wa Kabare na ningĩ twina ndagĩtarĩ Margaret Bothe no akĩigua gũcoka njikie mũbira ũcio kũrĩ we kuga atĩ nĩkĩ nao airĩtu mathĩnĩria athuri ũũ handũ ha maikare kũrĩ rika no kũrĩ na angĩ nao mena imwana cia rika rĩao na no marenda gũka kũrĩ athuri henda university bodi kũgweta nĩ ĩrĩkũ no nĩ andũ kĩũmbe ndĩrirwo atĩ mũthenya wa Friday ngari mũthuri ngari mũthuri nĩ iria ihana kwaria icio nĩ ciũkaga Friday ikoya irĩtu ikamacokia Sunday hwainĩ mahikaga weekend ngima ndio kana ũyũ ũguo rĩu nawe nĩ ũkwĩra irĩtu atĩ mahikaga Friday makahikoka Sunday no gathie na irathi mũthenya wa mani maũndũ maya mothe tũramaria no one tarĩ itherũ no guo nĩguo kũhana ningĩ no tũkwaria ũhoro wĩgiĩ bithi ndĩrĩrathera hihi mwena nĩ gũtherete wega ndĩrirwo nĩ kĩmwana kĩnjacha andũ marĩa 7% at the worst case scenario 7% gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ijingĩ ngahayo nĩ higher education laws board na ningĩ sponsorship cia thirikari tũikĩrie tũgacokeria ikereka ritũ rĩa mũico kaida tarĩ haraya It's another holiday and the little ones will be all over in your space. Why not let them meet Tilly, AJ, Kim and Pendo for some great inspiring stories in the Hummingbird Tales. You know, as we grow up, we can change what we want to do. And for parents, sit back and let the little ones enjoy their favorite cartoon on Viusasa, the safest place for kids' content. There's a lot more to learn. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription.
Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edito ria muhigireire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati, iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro hari uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaukĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitu makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tuli na balanced academic and social life na nĩ created a conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigiire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngũrani ta Jenga tile, Europe tile, box profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tugakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ukai kũrĩ niĩ inyuothe mũkuĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia. Reverend Daniel na Pastor Lea Gĩtahi a kanitha wa CFF Donholm nĩ maragwĩtĩra kesha ya mwanya ya Roho Mũtheru nĩyo Holy Spirit Kesha September edition tarĩki 8 mweri ũyũ wa kenda kuma thaa 2 cia ũtukũ Jacaranda Grounds Donholm Nairobi. Reverend Daniel nĩ akahoera arĩa othe magoka. Kesha ĩno nĩ ĩgekĩrwo riri nĩ mũini Mary Atieno na ĩmemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa All Time TV na ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria cia Reverend Gĩtahi Daniel. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0748 61 8281. Ngoro ihura kuma 60 to 100 is no. No riria wina anxiety rate kaingenda ni thiaga iguru. Urenda mutumia wakwa ndi? Wena githe ndurenda mutigane nake. Ni ndauga ndikwenda mutumia uyu gwakwa. Inyu muri andu agima nega. Niki murarua? Nguhopu ndukumind. Kuria nguthie kwira ndegwa. Ati ni ngumwira horo wa nyina. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Twakega mweke ningwenda kuigua Mohamed Eunice ndiye kana mase mĩario ĩho no higwa kĩaga no tũrekĩgera mũthenya ũngĩ kaũndũ kau kũrĩ mũciari wĩna mwana wa mũirĩtu tondũ waigua it is a community, it's a societal issue nĩ rĩrĩ nĩ gĩcicio tũgĩthomithio tweragwo atĩrĩrĩ society rĩ nĩ maitho we nĩwe gĩcicio kĩa ũrĩa maũndũ mahana o ta literature yandĩkaga gĩcicio kĩa ũrĩa nayo society ĩhana kũrĩ mwana wa mũirĩtu na maũndũ mau mambaga nginya teaching practice kwanja anake anini mangetũmwo cukuru cia airĩtu monagio tatha
monagio kari na nä akwendwo må no må irä tu atä nä aikara å rä a kwenda na aya angä nä mwago wä ha nä aya angä marore mone å rariakti ate rä u hau nä ho mwago na of course ici nä ciana na ndå rä å ndå å ngä gä ka nacio harä må ciari rä basic commodities gå tuä kaga maita maingä tiga hi mwana wä na gå koroka kana enda kå iga wenda kå iga maica å rä a mahana rä ta tå rä a tutandäke itanaigua he ndå mä rä ri ngwendaga kå igua kuma na nja no wega ningä tå igua andå angä kuma na nja tå tanaigua rä harä må ciari wä na mwana wa må irä tu ndenda mbaya cio nä tondå maita maingä anake matirä å horo tå metaga tugaga tå rebebu no ikare ona å tethambä te na ndå rä na å horo no harä mwana wa kairä tu må ciari abatiä kå menya atä na harä mwana wa må irä tu ratå ä rorera rä abatiä kå menya atä ndagä tarä mwana wa muiritu university ri maisha ni marituhaga muno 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 ni undu wa maundu matiganite right now ri primary ri ona tukiaria undu mwe basic sanitary towels riu ri primary ni iheagwo mbeca ni thirikari na ikagura na ikaiga na kuri ciana citurite o magiraga cukuru na ni mateithagio secondary school ri ni maraheo mbeca ni thirikari na ni maguraga no ndiritu kuri mwana muciari ararehe university na ndari a provide na ni amurehe turega kugia na campaign technical university ya kugura pads icio kuiga ofici ate gwitu ofici wali horo wa university turari horo wa university primary kwina fund iyo secondary kwina fund iyo university ri ndiri fund iyo tondu ndiri mbeca icio allocated ni thirikari no mwana ucio ni oka na mwana ucio ingirire matatu rucini kahinda njiririe njira na ndauma na mbeca aguka agithie kwa department professor kumutuma wa counseling office haraka muno no nducio na nduri tu wa counseling no e kumutuma wa counseling office no ona professor ekumurutia nako riria ari menyeragwo professor mekaga ngwe thina wothe na murutwo naguo utakonainie na academic missing grade naki thie gwa counseling office na mwana ucio ni irio atoima wakirigwo counseling office ri niguo mwana ndarabatara counseling arabatara irio no ni atumwo mwana wa muiritu ri ni ari mabataro maingi muno muno na mabataro ma muiritu ni tamara mabataro ma mwana wa muiritu ri mamenyekaga akinya university gukira secondary tondu number 1 secondary ri atura na uniform ndũnabatara tũkuo twega rĩu nĩ arabatara nguo ya gũcenjia o mũthenya o mũthenya o mũthenya citagwo cia magarorera nĩ kwenda ka wardrobe tũthikati tũigana ona blouse cigana ona tũburana kĩratũ mwana wa kairĩtu rĩ ndangĩthoma na kĩratũ kĩmwe kuma Monday nginya Friday tondu nguo nĩ ĩrekĩenda kũmatch no we no wĩkĩre kĩa black agĩũkire gũthoma ni ukire guthoma no nduiru ndugukenda ningi no kairitu ndugukenda ningi ahanere ningi kimucati gia sadi yes kana kia date haya acoki uke akore university guo one number 1 egukena tukuo tutatu oke akore ciana iria ingi guku ri nini na gatuiritu tungiona wiki igiri atari acokera nguo mwana atumia tuticokagira nguo ona gicagi-inĩ ĩrĩa ndĩrekĩrire ũmũthĩ nĩyo ngekĩra rũciũ kana ĩrĩa ndĩrathiĩte nayo kiumia kanitha nĩyo ngathiĩ nayo kiumia gĩkĩ kĩngĩ haya ena njuĩrĩ na ndanokenjetwo oke akore gũkũ rĩ rĩu nĩ njuĩrĩ nĩ ciagarũrirwo ti ũrĩa tũramenyerete kuoha tũraini twa gũcoka thutha kana gũnyita kĩ ponytail haha ni kurekirwo weave ni iraramwo anga cihana atia hair piece kwina cia rangi cia white cia green na blue ari angi marekira na nitugire atiriri ni hari peer pressure ona kende kwenda akorwo ni we the odd one out ni kwenda afiti na ciana iria ingi ni guka kore riu ni kurahakwo rangi ndwara tondu kuria secondary ri tutirahakaga
mwana wa kairitu ndagiuka na kibagi kihana o kuria arutire uria kihana ni egukorwo kabagi gakio na karia akua mabuku na kuri ni kabagi kahana kabagi tita mwana ati o kibagi ario na eki mabuku make haya ena thimu ni ekwenda ikiega coin pass ni ekuite ka lipstick gake ni ekwenda ga perfume na ga spray na ti ati ni ikorwo cia goro muno no wona waga ku meet needs cia mwana wa kairitu university trust me no kurigia kimundu kiri meet mabataro ma mwana ucio nikiriuka kuihuria gap niriuka tondu muiritu ucio ri ni arienda njuiri iyo na tingiohe njuiri PC nine nayo semester ya 14 weeks nayo ndingini na kimundu giki ni kiraririkana na mundu ni araririkana ati ni cenjagio na onake muiritu riu ni arerora kona atiriri njuiri no ni twikire antaidi muno riu ona ndingihota gwika atia gwikara nayo haya ni arabatara riu tuindo tutu turouga na ti ati ni ikorwo ni cia goro muno no mwana uyu ndagakorwo atiriri niwe utigitwo wiki ndara fit in group-ini ya aria angi ni kuri aria makiri extreme maumite mici ina besha koguo no ma afford maundu maiguru muno no tutikwenda mwana uyu akorwo haria thi wiki nigetha atige gutuika vulnerable wiki na niho muciarire umenye mwana uria warehe university ri no thank you na njui ona ndigo cia twatiriha no nginyagia no riri twenda rimo tukoimagara to tugire guku ni university riu reke tuigue Mohamed Yunis nake ohoro igi technical kana tertiary education ikoragwo ihana ate. Does it have a purpose in life? It's like a ship in the ocean, doesn't know where to go, so it drifts. Human life is very valuable to waste time in drifting. Human life is so precious that we have to use every split second of it so that we go to the right direction. So we have to fix up what the right direction is. That's the purpose. Finding out where we want to go. That's where I'm putting all the importance to imagination. Imagination will create the destination. Normal, everyday thing will not create the destination. Imagination will. And that imagination is what our guiding principle. And that's why I'm encouraging every young people get together with each other so that they can debate, discuss what kind of world we would like to build, because we are the builders of this world. We are not just passengers sitting here sipping our wine or coffee or whatever you do. That's not what it is. We are the pilots of this world. Professor Mohamed Netiaroi. Thank you muno. Ni quality muno uhoro wa Digita University could produce half-baked graduates. Na demwe na arutwo aingĩ could drop off manjĩrĩria gĩthomo. Na completion rate ĩgakorwo down. Na maũndũ maingĩ mũno mamekosaga. No muthuri ucio kwaragia ni angenagia muno niwe ni aheirwo Nobel Peace Prize ni undu wa guteithia gukana local solutions for local problems. The universities ni tukoretwo ona ta Jomo Kenyatta ni tukoretwo na ni join kurathi na mbere to kwena inter university committees participataga tukoretwo tukiuria atiriri besides mundu uyu kurikia gwika units cia program yake successfully ni atia tungika nigetha tukahota ku expose these students to realities of life. But the Mohamed umete Bangladesh, yes. No ria Mohamed aroiga we have to summarize your aroiga we have to no ginya tutuike ado resourceful ado mangehota go connect na society area maraikara ado mararehe aja cia ciuria iria twiragia o muthema individually solutions kuri challenges iria turaface na
kuhituka kigeranio tokuo ingenda go challenge arutwo aria mara join universities now mabe ma determine destination yao niki marenda ku achieve after mathi university ndenda gwatuika na toki ati ta kwandikwo ndenda gukako de asset hanatia in the world, not just in the country. Value, ne value de kugarehe. Nigetha waseti destination wamenya dorete na masa. Dathi kona. Na de Nairobi. Dure hindi ugekora na goko Naroko. Agogo thiaga Exactly. Ucoke gikore gitengera umenye nikurahitana. Na ugia gukorwo wina destination area kana the outcome that you want to become. No ehere line very easily. Todo no kehera dore menya. Okay. Na udumwe practical no tari koro muno wa ku achieve that. Ni no challenge ciana ici na ciari make support. Ciana ici cianjĩrĩria gĩthomo ciethe ika volunteer on leadership opportunities tarugo tuika class representative other opportunities cingĩũka cia indo ta leadership na responsibility nĩ teithagia mũno kuongerera self esteem ya mwana na mwana akanjia ku practice tũndũ tũmwe twa kĩndũ kĩu angĩenda gũtuĩka nĩgetha agatuĩka a resourceful person mũndũ ra provide solutions to problems na hau niho ũhoro wa mbia ũcoka kufuata tibia shuka mbele a resourceful human being. A resourceful human beings or provide solutions. Now solution kwena gap. Of course ena gap. Okay, huria gap ido igoka. No ge one wahota kwabe uhote ku identify gap ile. Ucoke u provide solution umefio niguo ido ikurumirire. Okay. Ona mawira ini ungiaga gukorwo we value ratwara. Ta wingikorwo itari value ndwaraga Jomo Kenyatta. No kuingato. No kuma. Tugitiriha ndagĩtarĩ ithuĩ tũkũrĩha 7%. Nĩ njũĩ icio ti ndeto ingĩgũkenia mũno no tareke nguonia haha nĩguo ũmenye nĩ mũkũrũtũnga. Tũkĩaria ndoragia mwanake ngamũria ta njĩra atĩrĩrĩ ũrona ta kũbatiĩ kũrĩhwo atĩa so aranjĩkĩra survey kũrĩ ciana iria ingĩ iroiga atĩrĩrĩ ciana iratemera either ndikarĩha kĩndũ tondu kwena scholarship ya thirikari na ningĩ kwena loan nĩũndũ wa higher education loans board koguo tũramba tũreheria category igĩrĩ ya vulnerable na extremely needy. Tauga hau ona ithuĩ nĩ mahĩtia gũkorwo twĩ hau tũroka ya kerĩ needy na less needy. Reke tuwe tu degree oro ĩmwe either ta computer science kana gucia mechanical engineering kana ile ingĩ ona tumeoere tentative ya kĩndũ 336 harĩ mũndũ ninde egũkorwo akĩrĩhĩrwo scholarship nĩ thirikari 53% kwĩcio nĩ 178,398 aheo loan 40% 134,640 mũciari ũcio mwana ũcio wa mũciari ninde arĩhe 7% koguo harĩ semester igĩrĩ mwarimu ekore ha 23,562 ucio ni nide oka uyu less nide scholarship yake ya thirikari 38% kuone girigana 27,908 loan thire wa higher education loans board 55% ale igana 55 185,130 ale 7% of the same ale 23,62 koguo semester no ri haria andu nide neno less nide ri ndukira maita meri koguo 23 mwarimu au ni ukomaka 23,562 waire igire ni imwe ni 12,000 ciringi 11,000 tuthomithie ciana na di kwaria di spokesperson by the way ona ha ona ne urekirie Jomo ona ne urekirie tuk ni daria tutariri representation ya muciari na ciana atiriu marareha ici mareha 15,000 22 you know riu kwanja urihite 23 tutikorania nawe na university cianyu ringi nginya second year. Universities show the right now she na struggle nene muno ya besha na struggle I think area nene muno ya university ri
ni staff establishment tondu andu aria mandikitwo hindi ya parallel program riria cia bumite mari oku na ngwiciria iyo ya iturite conversation nditu muno na Ministry ya Education na Public Service uria magwika na staff establishment especially non-teaching staff tondu ngwiciria kuu nikuo makoragwo bottom heavy ona gukira top heavy gutukaga ati na kwale mahitia wandika non-teaching staff go ihuri university agwika ati handu ha ni ma supportaga riri the program icio na maundu macio mangi mothe riria enrollment yari nene muno tondu kwi hindi university enrollment yari double uria iri riu right now ugakora ta library kwina andu aingi muno kitchen na grounds thina uria wiho ni ati university riu iretia 7% ino nigetha ona mahote kwanjiriria ona go sustain arutwo aya maingira right now tondu one no help ndiguka mweri uyu na ndiguka next month one wengia higher education fund tutui igukari to no ginya andu university cia be close the admission process nigetha meke returns nigetha ona appraisal ciikwo kumenyeke ni mwana uraheo percent uriku uyu needy no yo very needy na vulnerable ni uriku it's going to be a process na tutui go take process ye hidariga na atia igira muciari atiriri right now nigetha ona mwana waku ndiritu nturani atiriri tondu ciana icio ni guthie hostel icio cia university ri ona mbeca cia kuriha thitima ikumaku na university ndiri na income ni ona ariha hostel iyo ri thitima mbeca icio ri ikoragwo by the way hostel cia university ri ni so subsidized ugienda kumenya market rate ri rora market rate ya hostel icio cienja ugukokore ya university ni so subsidized atira run at a loss throughout shikoragwo ci liability he university ona university itingihota kuriha staff acio marutaga wira hostel icio na riria kwari na conversation ya hostel ciongererwo school fees kiongererwo politicians were happy numbers na university makiremwo ni kurihia hostels at the market rate gwira muciari atiriri riha 7% iyo so toroke kuriha 7% roka kuriha 7% iyo undu wa mwisho ndiritugirikia ri wi muciari ri uratwarire mwana JKUAT encourage mwana waku a join club kana association kana society tondu how niho mentorship club kana association ziria ciekuo kana society ziria ciekuo tondu how niho mentorship akonera ya andu aria me in the industry ya kiria akafatara hau niho akona mentor hau niho akona role model na hau niho mwana onagira attachment. Thank you ndagitari tukitiriha kuri ciana ici twamurehera ciugo ciaku cia mwisho tukitiriha gucokera uhoro wa kuma challenge na nigo mahoera Ngai na ndi mahoyagira mahote ku lead purposeful lives mekire purpose maisha-ini mao nigetha mahote gwikindira na kugia na courage ya kuface challenges iria imbere yao to challenges ciho maisha muturire ni ta mushipi wa problems wadikia gusolve mothe rucio-ini rio ria ratha ukanjiriria gukorwo ni urasolve ya ira gutikugiria ya rucio igoka na the moment wagia na that positive mindset ya ko appreciate that muturire ni muritu na ni full of challenges already we in a mind frame ya could lead life the way it's supposed to be done. Challenges iko kochi nyingi in their lives in the university. They choose their friends wisely. Go seek such clubs na societies na wakora gutire no geri yoria mugianjiriria ko use your free time very wisely na ko have very good relationships with your peers and also with your na guthi irathi na of course kwatendi urenda kuga mwana agathie kirathi ria kwagiriire ageka kati ria kwagiriire ageka tampepa ria kwagiriire
na gakoragwo within na nä mathaa marĩa magĩrĩire na nä ekågä na momentum ya kå må sustain akiuma from one year to the other anjia kũgĩa na mũrigo wa supplementary papers na ma special papers na kadhalika harĩa akĩambĩrĩria ũtũũro nĩ ũkũmũritũhĩra mũno in the university na mũciari support mwana na mũciari ũratwĩra tu support ciana ĩra mũthuri ũnjĩraga nĩ ahĩthũkagĩra nginya kwa mwarĩ hostel maikaraga amũrĩa thikĩrĩria gũkũ watho nginyagia rĩrĩa ngakorwo ndirarĩha bithi no as long as I can come anytime na ndigakorwo imũndũ cirenja nderu kwĩna imwana very irresponsible irathiĩ hostel cia airĩtu kwenjera nderu kuo ũkorage mbikireza gwa ciana cia na tũtwarĩte ona thwariga ũhoro mũnene wa hwainĩ tũkorwo na professor Kwĩnjũrage kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ mũthenya wa rũciũ tũgagĩkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ mĩrĩre tũgakorwo na ndagĩtarĩ Kĩnothia Njenga na ndagĩtarĩ ciana Christopher Wambui na tũgakorwo twĩ nake mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Health Thursday tũgĩtira na kiugo kĩa mwathani Ezra 7:26 Ezra 7:26 rauga na rĩrĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgakararia watho wa Ngai waku ona kana watho wa mũthamaki ũcio agĩrĩirwo nĩ kũherithio na ihenya ũcio akoragwo kana athamio indo ciake itahwo kana ohwo njera nĩ kiugo kĩa mwathani Ezra 7:26 rĩu ngũtige moko-inĩ mega ngwĩciria tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa kĩgomano kĩrĩa kĩretwo Africa Climate Summit kũrĩa KICC nake Michael Njenga kahinda gatarĩ haraya nĩ agũkorwo gũka gũthomera mohoro tũcemanie mũthenya wa rũciũ haha kwa endwa Ngai kuma thaa 3 nginya thaa 5 tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ mũrotindia wega Ni Ndikani College tuko na NGOs ambazo zitakupatia 50% sponsorship. Kimbia kwa branch yoyote usukue your sponsorship form. Ni watu 200 tu. Ndikani College training beyond the obvious. Ngenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rwakwa ndakaire Jehova rũtuĩke rũgambi rwaku nĩ ũndũ mũhũthũ ũkũhihinya *860*282# na ũririkane Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Otorĩa ngũmwĩraga mũndũ ũyũ agĩtwo mũndũ mwega fiu kumbe ni conman na mukora. Can you imagine? Ngũhopu ndũkũmind ũrĩa ngũthiĩ kwĩra ndegwa ati nĩ ngũmwĩra ũhoro wa nyina in charge of the multi-million business. Tiga itherũ we nĩ kũhenia ũrahenia.
nĩ ceceni ya Inooro TV.